Thoko-inĩ ya Mwarĩro itũũra-inĩ rĩa Karioko gũkũ Nairobi nĩ ĩmwe ya thoko iria ihetwo ũthiũ mwerũ nĩ thirikari gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. No ona mbere ya onjoria arĩa mathengirio thoko-inĩ ĩno nĩguo gũtemera njĩra waki macokererie, ũrugarĩ wa nĩa maraheo mĩeke ya kuonjoreria nyũmba-inĩ ĩno njerũ no kwambatĩra ũrambatĩra. Onjoria arĩa maigĩtwo mwĩhĩrĩto-inĩ wa gĩcigĩrĩra kĩrĩa gĩakĩtwo thoko ĩno harĩa rĩu monjoragĩria marateta gũtigwo heho-inĩ thoko-inĩ ĩno ĩkĩgaywo. Tũrenda thoko itũ tũcokerio, gĩtũmi nĩ tũtecekeire nja matukũ maingĩ, mbura, riũa, ndogo ya ngari, barabara, everything, tũgĩthumbũka twetereire thoko itũ ĩrĩke. Nĩ twaikarĩte thĩ na kanjũ, nĩ twaiguithanĩirie nao atĩ rĩrĩa thoko ĩno ĩkarĩka, andũ arĩa makamba kũheo first priority ya kũingĩra thoko ĩno nĩ ithuĩ andũ arĩa matuĩkire nĩ mahũrĩrwo. Ithuĩ tũgũtwarwo kũ na twerirwo tũikare haha mũbutĩti-inĩ twetereire tũkaheo store gũkũ. Na isitoshe tũrarĩ na cira igoti-inĩ na tũrarĩ na court order, ona court order ĩyo nĩ maraignoire matinamĩrũmĩrĩra. Onjoria aya makĩrĩirie mateta mao thikũ 3 thutha wa gĩcunjĩ kĩa onjoria angĩ gũthĩra namba ya kũheo mĩeke gũkũ makĩregana na ũrĩa ũheani wa namba ũratabanirio. Tũkaigua kwĩna anake mahetwo 17 na angĩ 24. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ tworĩra. Na thoko ĩyo nĩ yaikarire kĩndũ ta mĩaka 5 ĩna mabati ĩndigicĩrĩrie ĩtegwakwo. World Bank ĩgĩaka thoko, ĩgĩaka thoko, ĩgĩaka thoko no twekaga public participation mĩcemanio nao, na no matwacuaga atĩ thoko no ithuĩ tũkaheo. No igeria rĩa kwaranĩria na wathani wa itũũra rĩrĩ igũrũ rĩgiĩ mateta maya nĩ rĩagĩte gũkinyanĩra, mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ gĩkĩ akiuga ndarĩ na rũtha rwa kwarĩrĩria riboti ĩno. Tũgakora county commissioner ndaratũigua, tũgakora DC ndaratũigua, ona nginya civil matiratũigua. President icera-inĩ rĩake rĩa kĩwĩra obici-inĩ cia reri gũkũ Nairobi kiumia kĩhĩtũku nĩ atĩtĩrithirie onjoria arĩa marutũrũrirwo thoko-inĩ iria irakwo werũ matigĩrĩrwo nĩ maheo mweke wa mbere wa gũcoka thoko-inĩ ici wona ciarĩka. Twenda kũmũjulisha atĩ ona augĩte ũguo gũtirĩ ikinya tũkinyĩirwo kana tũgetwo wabici ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, ithuĩ arĩa othe mahũrĩirwo gũkũ. Aingĩrĩre ũhoro ũyũ tondũ rĩu harĩa ũkinyĩte no mũtongoria wa bũrũri aingĩrĩire arivoki maũndũ mau mothe marekirwo na enjere kĩhoto arĩ we mwenyewe, tondũ ngwĩciria andũ arĩa atũmaga moke menjere matuĩrie ũhoro ũcio matituĩragio na kwagĩrĩire. Kina gĩũke haha kĩone kĩrĩro gitũ tondũ rĩ tũgĩtũrĩte riũa-inĩ na gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Mbura ĩgaturĩra, riũa rĩgatwarĩra, tũrĩ o gũkũ na rĩu no mũratuona kũrĩa tũrĩ mwatũkora. Thoko ĩno ĩrĩa ĩratanywo kũingĩrwo nĩ onjoria rũhonge rwa Jua Kali yakĩtwo na thogora wa ciringi mirioni 389 na ĩrĩ na cienderio 318. Ihoya rĩa onjoria aya nĩ mateta mao magwĩre matũ ma kũmathikĩrĩria nĩguo matikorĩrwo nĩ kanya ga gũka kuonjoreria gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.